Ene migunda tiganite wodi-inĩ ya Makuyu na Kimorori gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ maratatia minista wa migunda bũrũri-inĩ Alice Wahome makiuga nĩ ekĩrĩte kĩũria migunda-inĩ yao ĩrĩa nginyanagia rĩu ikinyĩte mĩeri 3 na matiũĩ ĩkĩeherio rĩ, makiuga migunda ĩyo ndĩrĩ na ũteithio kũrĩ o. Nĩ ũndũ wa kũhingĩrwo migunda itũ ĩrĩa yo tũrĩ na taitũ ciayo na tukagirio gũkorwo na tũtingĩteithĩka na migunda ĩyo ihinda rĩa mĩeri 6 mĩthiru. Tũrakĩenda kũria atĩrĩrĩ, waziri witũ ũtũhingĩire migunda nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩkũ? Nĩ wekire public participation? Aikari a area no ya Makuyu megũthiĩ kũ? Nĩ kũrĩ na ciana cia ndigwa citigĩtwo thĩinĩ wa cia iria ciagũrirwo, nĩ kũrĩ na atumia a ndigwa matigĩtwo thĩinĩ wa cia iria ciagũrirwo, na thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa kũrokirwo gwĩkwo gwatũranio nĩ kũrerirwo kũrogomio. Kũndũ gũkũ nĩ gwake, kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ na project ciĩkuo nginya nĩ kũrĩ na kanitha. Gũgwĩkwo atĩa tondũ CS witũ ndararũmĩra kĩhoto kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa gwĩta andũ twĩke public participation. Makĩria mũgũnda-inĩ wa Makuyu ũrĩa maugĩte magũrire hĩndĩ ya thirikari cia kanjũ kuma kũrĩ thirikari na wahenetwo nĩ kambuni ya Kakuzi, makiuga mĩhĩnga ĩyo yekĩrĩrwo matekũmenya na matekũruhanĩrio thĩinĩ wa mũbango ũcio. Na ithuĩ nĩ tũrakarĩtio mũno nĩ CS Alice Wahome nĩ tondũ wa gũka kũingĩrĩra mũgũnda ũyũ waheanirwo nĩ Kakuzi nĩ ũndũ wa administration na warĩ ĩka 60. No twende kwĩra waziri atĩrĩrĩ, akorwo akĩmenya hĩndĩ ĩrĩa areta andũ macavĩa agacoka agatũmana gũkũ kũrutĩrwo wĩra na ndara involve mũmbunge wa gwitũ, ũndũ ũcio ithuĩ ndũratũkenia. Aikari aya makiuga rĩu nĩ kũrĩma marĩmaga na amwe nĩ makĩte nyũmba cia mahiga na cia ngoroba na nĩ marehaga magoti ma tĩri kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a. Angĩkorwo nĩ ndĩna thĩna rĩ na ndingĩteithio nĩ mũgũnda wakwa rĩ, na mũgũnda ũcio ndagũrire tene, niĩ ti kũgũrĩrwo nĩ baba, ndagũrire rĩrĩa yagatagwo tene, ũguo ndĩ mũmemba wa tene, hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mwana wa mĩeri 6 ngĩgũra mũgũnda ũcio. Na rĩu ndĩrona ũthuri ũrĩa ndĩnaguo na mũgũnda ũcio nĩ mũhinge, ingĩteithĩka atĩa? Ũguo nĩ oke atũhingũrĩre mĩgũnda itũ na atwĩre gĩtũmi gĩa hinge mĩgũnda na gũtige kũhũrithanio kwĩragwo nĩ ng'ania, tondũ nĩ twamenya nĩ wohingĩte rĩ, nĩ oke ahingũre mĩgũnda itũ. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mĩrĩ Wamaua akiuga aikari makanjĩrwo marũa ma mĩgũnda yao. Wamaua agaikĩrĩtana kũrĩ minista wa mĩgũnda gũtarĩria mũingĩ kĩhumo kĩa matua maya. Kĩũria kĩrĩa twĩnakĩo kĩnene nĩkĩ kĩngĩtũma waziri akĩrũke watho mĩgũnda ĩgĩkwo restriction kana ĩgĩkĩrwo caveat? Public participation nĩ yagĩrĩirwo nĩkwo nĩgetha ene mĩgũnda ĩyo moimĩre, nĩgetha merwo mũgũnda ũrahingwo nĩ ũndũ wake na no complainete nĩ interest ya mũthemba ũrĩkũ ĩho na mĩgũnda ĩyo ĩkũhingwo gwa kahinda kaigana atĩa nĩgetha mahote kwĩ program, tondũ Wanjikũ ena right kũringana na gatiba ga ku exercise right yake thĩinĩ wa property iria enacio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Makuyu Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa nĩ Alfred Kĩnuthia wa Maina.